Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ahingũrire rĩenderio rĩa thamaki mwena wa Kichwa cha Kati kaunti-inĩ ya Kilifi. Akĩaria thutha wa mĩhang'o ĩno, Ruto nĩoririe atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maherere mũingĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na hathara nene ya indo cia mũingĩ. Those people should be ashamed of themselves. They should apologize to the people of Kenya for engaging in organizing and financing chaos, violence, destruction of property, destruction of life. Ruto ningĩ nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makihe mbeũ njĩthĩ mbeca nĩguo mekuruhanie na mĩrũrũngano, akiuga thirikari ndĩkwĩrorera rĩngĩ andũ magĩkua na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Ile kitu mimi nauliza viongozi ni kwamba tuwache ubinafsi. Mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya lazima tuondoe vita. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya. Noigire nĩ gĩconoko kĩnene kuona atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthingatithia waragania magĩcokera mũingĩ gũtuthũra ngũĩ handũ-inĩ hao manyitanĩre na thirikari gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We should all be honest with ourselves. We should stop the pretense of the people who orchestrate, who plan riots, who finance chaos in the Republic of Kenya and pretend that they are concerned. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ ateteire maabitha a borithi nĩ ũruti wĩra wao hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani ona thengia wao kuorotwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkereku, akiuga nĩ mahetwo hinya wa gĩgatiba kũgitĩra akenya na indo ciao. We are going to make sure that everybody's right is protected. Everybody's life, property, business is protected because the Constitution of Kenya, the laws of the Republic of Kenya gives us sufficient latitude to engage security agencies to protect everybody's right. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wah nĩorĩtie president ndakaiywo maitho nĩ mĩrũrũngano ĩno na handũ-inĩ hake athiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, akiuga gũtirabatarania mũndũ wa kuumana nja kũiguithania President Ruto na Raila Odinga. And because the former Prime Minister has now said he wants a mediator between you and him, and you offered to engage him one-on-one, and it's so gracious of you, Your Excellency, that you do not need a mediator to discuss matters that concern the Kenyan people. Akiaria ihinda-inĩ rĩu Minister wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ Salim Vuria noigire mĩario gatagatĩ ga atongoria a erĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtabanio kũringana na gatiba kuona president athurirwo na njĩra ya waragania. Kwa hivyo hata ya mazungumzo mengine ambayo yanatabiriwa, tunajua yule mshindani wako alikukimbia wakati wa debate. Kwa hivyo hata hii ambayo Kimani amepropose, si tunaweza tabiri anaweza kuhepa. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku.